Maabithaa nene ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua matongoretio ni Gavana Kiarie Badilisha hamwe na kaunti commissioner wa Nyandarua Amos Mariba ni mahithukitie ndawa cia mamirioni ma mbeca boroti-ini imwe thutha wa gukunyirwo kuria mihang'o ino ya gwikirirwo njiriri ikoretwo igithie na mbere guku. Dawa ici ihithukitio nyumba kwa mwanake umwe uria ni muruti wira thibitari-ini wa engineer ndeto iria iguciriirie marakara ma muingi uria witikire guteithania na maabithaa aya kuhithuria kundu guothe kuria dawa ici ikuhithitwo. Pia ni insulin iko kwa friji kwa bedroom. Kuringana na Gavana Kiarie Badilisha augite dawa ici ciitwo kuma thibitari-ini wa Karagatha na engineer na gucoka kwendio chemist-ini ya mundu kiumbe oro mwena uyu. Aruti a wira itu othe aria mahucicikite na maundu maya ni tukumoera ikinya including angikorwo mundu ni akunyitikana na mahitia ni tukuoya ikinya kuringana na sheria cia bururi uyu including kurugamia mundu wira kana ona guthie njera angikorwo mundu ni akunyitikana arutite wira ucio. Badilisha augite makoretwo makigura ndawa na gucietwara thibitari-ini indi mahinda mothe makoretwo makigwa makaya ma muingi ugicakaya kwaga ndawa thibitari-ini ndeto iria maugite uici uyu niguo ukobobanite mihang'o ya gutungatira muingi thibitari-ini cia muingi mwena uyu tondu ndawa iria twakora guku cia millions and millions of shillings na andu aitu no guthika turathika ni thina. Andu aitu no ng'ombe marendia magure ndawa, andu aitu no migunda marendia nigetha mathie thibitari na ndawa iria thirikari irehete ire iguritwo na taxpayers money iraingira mihuko ya andu eri. Kuumana na giko giki Badilisha ni eranire thirikari yake ni kwambika mihang'o ya guthurima cienderio cia ndawa kana chemist iria iratwarithia mihang'o yacio kaunti-ini ino niguo guthinga uici wa ndawa thibitari-ini cia muingi. Mundu wothe wina chemist na ni muruti wa wira no nginya ahakikishe ni tuguka tuhakikishe ati biashara yararuta ni clean. Ndirahinyiriria andu a Nyandarua na ni tuguka tu very careful going forward kuhe aruti a wira license ya chemist. It will be a tall order tondu twakiona uria mara misuse license icio. Andu a Nyandarua muona ndawa ta icio na mwathie chemist kana muona kaundu kangituteithia mukamenya ici ni mbeca cianyu na mugakigeria gukairiria horo nigetha tuhote guteithia Nyandarua itu. County Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba nake ni atungiritie muingi kumana na unyitaniri wao na kuria moritie matigetekere gukira na ndeto yothe ingimateithia gutabania uthuthuria. Wale wote ambao wanahusika tayari tumeishawapata, tuko na majina yao, nambari zao za simu tuko nazo na tutawapata na watachukuliwa hatua za kisheria na vile hatua za kinidhamu. Haduini ya Kameme TV kuma ijini ya kaunti ni ya Nyandarua ni jitago Francis Mwangi wa Wawira.